Mũtabarĩri mũnene mĩnĩstrĩ-inĩ ya mbeũ njĩthĩ Rachel Shebesh nĩorĩtie atongoria atumia kũrũgama na kũrũĩrĩra ihoto cia atumia gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na kũmahinyĩrĩria kũhũthĩra mbeca cia thirikari kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa atumia. Akĩaria e mwena wa Mutomo kaunti-inĩ ya Kitui, Shebesh oho nĩorĩtie atumia na mbeũ njĩthĩ mahũthĩre mbeca cia thirikari iria irĩ mĩnĩstrĩ-inĩ yake ta mbeca cia Youth Fund na Women Enterprise nĩguo kwĩguna o ene. Makosa ilikuwa pande yetu na pia pande ya viongozi. So sisi tumerekebisha. Oho nĩoririe spika wa mbunge ya kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi ndakaigue na guoya amu maũndũ nĩmekwagĩra na nĩekumĩrĩra mũhotani. Mũmbunge mũtumia wa Laikipia nĩameneirie MCAs arĩa marenda kũhagũra Elachi nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake mũrũmu na makoria mũikari gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju kuoera ikinya MCAs arĩa macagũrirwo na kĩama kĩa Jubilee na arĩa maranyita mbaru kũhagũrwo kwa Elachi. Nake mũtongoria wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Likoni Mishimboko nĩaraugire atĩ ambunge atumia nĩmaranyita mbaru ũiguano wa mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta na mũrunawe wa mũng'ethanĩro Raila Odinga na oho akongerera atĩ Akenya matigetĩkĩre kũhũrithanio nĩ ateti. Na nyinyi officials ambao mnafanya kazi kwa uwezo na hiyo mambo ya youth fund, affirmative, mambo ya women fund, wahamasisheni wakazi wetu jamani, wengine hawajui hizi baraza za machifu na TCC, wale maofisa muende pale muambie wananchi, ili unaambiwa jua likichomoza lazima uliote, usipoliota utapata giza lishaingia na utapata mwana si wako. Mwena-inĩ wake spika wa kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi nĩaugĩte atĩ ona gũkorwo nĩaragera ihinda iritũ nĩarehoka Ngai nĩekũmũhotanĩra. Tunatoa bahasha huko, tunaambia Mungu tuoshee huko. Hiyo tu, hakuna kitu ingine, hiyo tunawachia Mungu. Lakini leo tumekuja sasa kuleta mama gangari. Harĩ igoti rĩa maguta, ambunge aya nĩmaugĩte nĩmanyitĩte President mbaru na rĩendekithia rĩake rĩa kũnyihia igoti rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina wa Kuria.